airĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wĩ mũtheru Ngai na wĩ mwagĩrĩru, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhonokia, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũndoranĩria, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũngitĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe mĩhũmũ ya muoyo, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũrĩ ũhoti tawe, gũtirĩ Ngai mũnene tawe. Ngai cia thĩ nĩ ngĩgu, Ngai cia thĩ nĩ nditu, itirĩ hinya na itirĩ ũhoti. Ngai ici ti Ngai, itiguaga na itiaragia, ikuagwo na hurumbarũ, ciohagwo na mĩhĩndo igĩkururio. Ici ti Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra we nĩwe ngũinamĩrĩra na nĩwe tũkũinamĩrĩra, hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai tũhoyaga na akaigua, we wĩ Ngai twaragĩria na agathikĩrĩria, wĩ Ngai twĩtaga na agetĩka. Rĩtwa rĩũrĩ ũrĩ hinya nĩ itheru na nĩ rĩtaũrĩte. Rĩtwa rĩũrĩ ũrĩ hinya nĩ rĩrĩ ũhoti, tondũ nĩ rĩohoraga kũrĩa andũ ake mohetwo. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya caitani, nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya nduma. Rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩrĩo ndatũgĩria rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai tũkwambararia na Ngai tũgũtũgĩria mũno. Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene ũhoti na mwene riri. Jesũ mũthamaki nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi naguo. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnguũrĩirie na iroto na cioneki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ikuũ iria irathugundĩrwo nduma-inĩ kũndũ gũtumanu mũno. Nĩ thengiũ Jesũ nĩ tondũ nĩ ũciguragia na ũgacianĩka. Arĩa maracithugunda matiũĩ kana nĩ ũguũrĩtie kana nĩ wonanĩtie. No nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũconfirm kiugo gĩaku Ngai, atĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũkahitha mũndũ waku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũrutĩire ngoro citũ wĩra mũnene, nĩ ũrutĩire meciria maitũ wĩra mũnene, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩrutĩire wĩra mũnene. No tũtiĩkaga o maũndũ ma gũkũgocithia moiki, nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku, nĩ twaganaga na tũgeka maũndũ me magigi, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa makũrakara nĩ ũhũthũ witũ, ndũkae kũirio ngoro nĩ wonje witũ. Nĩ tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai, we nĩwe Jesũ mũthamaki wa thamaki, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno, ndoiga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Mũrungu mwene hinya thayũ, Mũrungu mwene ũhoti, Mũrungu mwene ũhotani. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũhoti na hinya wao, andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ngumo ciao, nĩ tondũ wa mbeca ciao. No ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngumo ona itĩo cia thĩ, tũtikũinamĩrĩra ona igweta rĩa andũ arĩa marĩ igweta thĩ, tũtikũmainamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene riri, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene gĩkeno, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũire ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Jesũ mũnene wa nene, Jesũ mwene thayũ, Jesũ mwene gĩkeno, Jesũ mwene ũhotani, nĩwe twainamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩwe twatũgĩria rũcinĩ rũrũ, nĩwe twambararia rũcinĩ rũrũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku nĩ itheru kũna. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndundu iria ithiĩtwo, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa kũgomanĩtwo. Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ nĩ cikaro cikarĩtwo iria ũtahithĩte ndundu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ maritirithĩtwo mũtũrĩre-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona thimũ-inĩ ona mĩario-inĩ na maũndũ mothe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Eki maũndũ maya ma wogogi nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya ma waganu nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũmoĩ, na ti andũ ageni na wĩra waku, ti andũ ageni na kiugo gĩaku, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. We kĩrĩa ũrathimĩte nĩ ũrathimĩte, kĩrĩa ũrumĩte nĩ ũrumĩte, kĩrĩa thĩ ĩno ĩroha gĩtingĩoheka, kĩrĩa thĩ ĩno ĩranyita mĩgwate gĩtingĩnyitĩka, kĩrĩa thĩ ĩno ĩreharĩrĩria kũnina gĩtingĩthira. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ we waragia na mũgambo mũnene, nĩ thengiũ we waragia na mũgambo mũritũ, nĩ thengiũ we waragia na mũgambo mũhũthũ. Njĩra iria ciothe ũhũthagĩra cia kwaria nĩ ndaciĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, tondũ njĩra iria ũgeraga ititaũkĩkaga nĩ mũndũ, njĩra iria ũgeraga mũndũ ndacitaũkagwo, wĩra ũrĩa ũrutaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ, ũhotani ũrĩa ũhotanaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ thengiũ, tondũ we ndũrutaga wĩra na arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa matenyihagia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene riri, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene gĩkeno. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũrogocwo na ũrokumio mũno. We Ngai kĩgongona kĩama, we ũrarutire mũrũguo Jehova Jire nĩgetha oke acokie andũ mũgũnda. Mũgũnda ũyũ nĩ mbara ũkoragwo naguo, tondũ noguo Caitani aharũrũkirio. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũcamba waku. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we mwene riri, we mwene ũgoci, we ũtanainamĩrĩra thamaki na arĩithi na athĩnjĩri a thĩ, ũrainamĩrĩire Ngai Ithe ũrĩa ũragũtũmĩte nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya mũndũ nake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndawagithia hinya na ũhoti, nĩ ndawagithia kĩene, magongona mararutwo, ũhoi wothe wa mĩhianano ũrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, meciĩtaga nyũmba nene, nyũmba ici nene cia ũthamaki wa thĩ. Mothamaki mothe marathiĩ na mbere, magongona mothe marathiĩ na mbere. Nĩ ndamokĩrĩra ndeithĩtio nĩ hinya wa thakame theru ya gatũrũme. Jehova, nĩ andũ aku mararutĩrwo magongona, nĩ andũ aku marathĩrĩrio ikuũ, nĩ andũ aku marathĩrĩrio wonje, ona no marathĩrĩrio mĩrimũ, nĩ tondũ kũrĩ ũũgĩ ũrĩa Caitani ahũthagĩra. Arekagĩrĩria mĩrimũ kũrĩ andũ a Ngai nĩgetha mathiĩ mathibitarĩ mahoi mĩhianano. Ũguũrĩtie ũndũ ũyũ wĩ thĩiniĩ mũno, no kanjatha ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na ũhoti Ngai. Jehova, njehereria roho wothe ũngĩrehe kĩhĩnga, roho wothe wa guoya, roho wothe wa gũthangania, nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ũranyonirie kĩganda kĩa mĩrimũ, no ũranjĩra ũrĩa distributagwo kũrĩ andũ a Ngai. Nĩgetha thĩ ĩtongie, nĩgetha thĩ ĩhũnie, na nĩgetha mĩciĩ ĩno mĩnene ĩtongie, na thakame na thigino ya andũ arĩa thingu nĩherete mawĩhia na mawaganu ma andũ aku. Jehova no ngĩmera matingĩtaũkwo, no Roho Mũtheru angĩmarĩria nĩmekũigua. Mũrutani mũhoreru, mũrutani ũrĩ ũũgĩ mũingĩ, mũrutani ũrĩ ũmenyo mũingĩ, ũrĩa tũratigĩirwo arĩ we mũtũteithia. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ũranjĩrire nĩ moranagia, kaĩ ũmũthĩ gũtarĩ andũ mandimitĩtwo thibitarĩ na kũrutĩtwo igana makarutwo makarorio na nja, atĩ arĩa marutĩtwo makarorio na nja nĩ arĩa makuĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtũũraga muoyo, we ũthamakaga thĩ ĩno, we ũthamakaga igũrũ rĩrĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria. Jehova mũtheru, Jehova mwene hinya, Jehova mwene ũhoti, ti-itherũ kĩrĩndĩ gĩaku nĩ kĩnyite mĩgwate, no tũtirataũkwo na tũtiramenya. Tũtiramenya mĩrimũ ĩno ĩrathondekerwo kucimu ĩgaikĩria andũ a Ngai, nĩgetha thigino yao ĩthiĩ itanda-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Nĩ ũhoro mũritũ ũguũrĩtie, nĩ ũhoro mũritũ wonanĩtie, ndũngĩtaũkĩka, no tangĩhe rũrĩmĩ rwa gũtarĩria wega. Kĩrĩndĩ gĩtingĩnyita, ũtangĩhũthĩra ta kĩndũ kĩa wĩra waku. Andũ aya matingĩigua, ona mangĩrũthĩrĩria matingĩona. No nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũgũtũma matũ maitũ mende kũigua na gũtaũkwo. Ũcoke ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe. Libasi karidayalenaye Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Ngai, we ũnjeretie iganda-inĩ cia mĩrimũ, ndirecirĩtie mĩrimũ ĩrathondekwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta indo iria tũhũthagĩra, nĩ ndagũtĩĩa. Ũnjĩrĩte nĩ biacara ciĩ thĩinĩ wa mĩrimũ ya ndaimono, no nĩ ngũgũtĩĩa. We ũrũgamagia itu mbere ya Isiraeli, we ũmarĩithagia na ũkamatongoria na gĩtugĩ kĩa mwaki. Nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire. Tũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ mwathani, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩama, tũhe kwĩhoka we, tũhe gwĩtaũkwo na kwĩmenya, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma gĩtĩ gĩa ũthamaki, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa arĩa magĩariũranaga na niĩ. Gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa manjĩhithagĩra, Jehova onawe nĩ ũmonete, na ritho rĩaku rĩonaga thĩ yothe. Ngai, arĩa mehithagĩra wĩra waku, arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku, Jehova ũrorũa mbara nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai mwene riri, we Ngai mwene ũtugi, we Ngai mwene ũhotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũiguana, na wĩ Ngai mũtheru. Ndanengera na wĩra ũyũ moko-inĩ maku, nĩwe ndehokera mũtũrĩre wakwa, nĩwe ndehokera mũikarĩre wakwa, nĩwe ndehokera mũrutĩre wakwa wa wĩra, nĩwe ndehokera mũthamaki wa thamaki. Ingĩhokera andũ a thĩ nĩmekũnyenjera mũno, nowe ingĩkwĩhokera nĩ kiugo na ũthingu na ũhoro wa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩwe ndehokera kĩgongona gĩkĩ, nĩwe ndehokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai, nĩwe ndehokera ũtugi ũyũ, nĩwe ndehokera ũtorani ũyũ, nĩwe ndehokera mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie ikuũ iria iharĩrĩirio Jehova cia mũthiro. Ndagũthaitha Ngai mwene thayũ, reke andũ aya mekũũre ikuũ-inĩ ici, reke ona niĩ ndĩkũũre gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa, mwathani wakwa, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka, we ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ riũa, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ mbura, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ nduma na kũrĩ ũtheri. Nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndaregana na roho wa ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio na tũnua twa andũ, iria Ngai kĩgongona kĩa maiharĩrĩirio na meciria ma andũ, iria andũ marĩtie makĩrirĩria ndigano. Ndaharagania mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania meciria mothe ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania wĩra wothe wa Caitani na andũ ake. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, aya matigũkua na matiĩthira, niĩ ndigũkua na ndiĩthira. Kĩgongona gĩtiĩharaganio na gĩtiĩninwo, nĩ tondũ nĩ wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai, we ũtahithaga andũ aku ndundu. Nĩ thengiũ nĩ keheri karĩa ũndwarĩte, nĩ thengiũ nĩ gĩikaro kĩrĩa ũnjikarĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũhete. Jehova ũnjĩrĩte ngirĩrĩrie ũnyonie, noguo noguo ngwĩka, nĩ ngũkirĩrĩria, na kũrĩ ruo no ngũkirĩrĩria, kũrĩ thĩna no ngũkirĩrĩria, kũrĩ wega no ngũkirĩrĩria, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ matikũra, arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ matiĩkua premature death, arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ mĩrimũ nĩ ĩrathondekerwo kũcimu ndĩmanyita. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ĩtĩkĩra kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Mũhuro ũyũ wa riũa, thĩ ĩno yothe yaraga riũa, thĩ ĩno yothe wombire, na no yũrĩre guoko-inĩ gwaku, no yũrĩre thithi-inĩ waku. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno maitho-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mwene ũhoti, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ndakwambararia mũno na ndoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria ikuũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mĩrimũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mathĩna, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu. Nĩ thengiũ nĩ ũhotani, na ũkanyonia nĩ ũhotani waku waruta wĩra, ũkanyonia nĩ kiugo gĩaku kĩaruta wĩra. Ũguo ndingĩgĩa na ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, ihinda rĩrĩa ndĩnarĩo no rĩa gũkwĩnyihĩria Mũrungu mwega, mwene thayũ, mwene ũhoti, mwene riri. Thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ hote, Ngai ciothe cia mĩhianano itirĩ hinya, Ngai ciothe cia mĩhianano Ngai itaragia, icio ti Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra nĩ thengiũ, nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mũrĩega eroreri a Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya kĩgoco kanitha-inĩ wa Njetha-inĩ Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 4 mweri wa 7, marĩa makambĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ gũthiĩ o ũguo nginya ũrĩa Ngai witũ agatũteithia. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo arĩ kũhoera mawĩra ma moko maitũ. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Ngomongo Marũrũi, na mũgoka inyuothe. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa, na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru. Wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ndagĩtheria ti itherũ na thakame ya gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova, rĩngĩ tũkĩarahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia. Tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova, rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Caitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo. Wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani. Jehova Ngai, tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria ngai ng'eni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo. Ũtũhe roho mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩ we Mwathani, nyita guoko arĩ we Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ta ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku ona rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra ona rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ũmahotanagĩra Jehova, na ũkonania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩĩrĩ ĩno ona yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo. Na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tũkĩarekanĩra na athuri aya na atumia ũũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩyona. Na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa ũtungata-inĩ ũyũ, o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano, tũgĩthaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, Na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgooce nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia, ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengiũ Ngai wakwa, mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora e mũndũ hatarĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesu athomire Jerusalemu, atĩ roho wa mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria thĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũka marĩ athĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩni a mĩrimũ mahonie, athĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ, nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩama. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ndeiga harĩ we mwathani, ndiganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma athuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩama gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire. Babiloni magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ kũmenya nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũhotanĩire na ageka maũndũ manene. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ ma rũcinĩ, no kũhoya tũkũhoya. Nĩ ndahĩtwo nĩ gatoro hanini na Ngai no mwega, rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, we ũhithũragia maũndũ mothe marĩa mahitharu. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno Jehova, na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ thengiũ Jesu nĩ tondũ we nĩwe warahũraga andũ arĩa wendete, we nĩwe ũheaga toro andũ arĩa wendete, na we nĩwe ũkinyanagĩria wega waku igũrũ ritũ. Ndagũcokeria ngatho mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ndagũcokeria ngatho Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa ũnene waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndaregana na roho wothe wa ũhinga na roho wothe wa wara, roho wothe ũkoragwo wĩhithĩte nĩgetha ũgũithie na ũng'aũranie wĩra waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũguũria maũndũ marĩa ũguũrĩtie mahitharu mũno, mangĩona mũndũ ndangĩmenya na ndangĩtaũkwo ataguũrĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ thengiũ Roho Mũtheru nĩ tondũ we nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengiũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tondũ nĩ ũtaragĩria andũ aku na ũkamahe ũhoro. Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria na mũgambo mũnene rĩrĩa tũkomete twĩ toro nĩguo tũhingũraga matũ ũgatwĩkĩra ũhoro. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Ndeganĩte na roho wothe wa wara ũrekururia, roho wothe wa ũhinga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndaregana naguo. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa confirmation ya maũndũ marĩa mothe Ngai andũ aku metagĩrĩra nĩ ũmaheaga na iroto. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku na ũmenyereri waku Ngai. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrotũgĩra na ũroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Thamakĩra hinya Ngai wakwa Mwathani wakwa ũrĩa ũtũhete nĩgetha tũhote gũgũtungata. Thamakĩra meciria maitũ ona mĩario itũ nĩmĩ citũ ithamakĩre we Ngai wa igũrũ. Ĩkĩra mĩĩrĩ ĩno itũ hinya na ũhoti wa kũhota kumagaria ngumo yaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũguũrĩtie na ũkonania mĩtego yothe ya Caitani. Nĩ ũguũrĩtie na ũkonania njemo ciothe cia ndamathia. Nĩ ũguũrĩtie na ũkonania kũrĩa gĩkuũ gitũ kĩngiumĩrĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wara wothe na ũhinga wothe na ũgo wothe na ũragũri wothe nĩ ndĩũharaganĩtie ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wothe wa ũici, roho wothe wa ũragani, roho wothe wa ũiti wa thakame nĩ ndeganĩte naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrotũgĩra mũno na ũroambarara mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wakwa. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndatheria wĩra ũyũ na thakame theru ya gatũrũme. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya gatũrũme. Herete mawĩhia na mawaganu mao nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtũhete. Ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani, handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ndamaneana harĩ we nĩgetha ũmarĩithie arĩ we Ngai na ũmatongorie arĩ we, no meke maũndũ mega ma ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩrĩa mekumagara na mekũhũndũka me moko-inĩ maku. Rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mekũruta mawĩra mao me moko-inĩ maku. We ũhithaga andũ aku mahithe. We ũgitagĩra andũ aku magitĩre. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu Ngai kĩgongona kĩa mwana ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ me moko-inĩ maku. Nĩ wega waku ũnginyĩrĩire na ũtugi waku Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ kũnguũrĩria na kũnyonia iroto-inĩ ona cioneki-inĩ mĩbango ĩrĩa ũbangĩtwo, ĩrĩa ĩbangĩirwo rungu rwa iria na ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ arĩa metuaga aarĩ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Mabangĩte mĩbango mĩũru, mĩbango mĩrũrũ, mũrĩithi ũrĩ tha. No nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ mahithĩte roho wa wara itanda-inĩ ciao. Nĩ kũrĩ mahithĩte roho wa ũgo na ũragũri itanda-inĩ ciao. Nĩ kũrĩ mahithĩte ũragani itanda-inĩ ciao. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaharagania mahinya na mothamaki mothe ma nduma. Ndaharagania wara wothe wa mũcukani na ũhinga wothe wa Caitani. Nĩ thengiũ we ũtũtheraga mũthenya na ũtukũ. Nĩ thengiũ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũtongoragia na ũndũ wa gũtwenda. Nĩ thengiũ we Jesu kĩgongona kĩa ma we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ndakwambararia mũno mwene ũhoti, ndakwambararia mũno mwene thayũ, ndakwambararia mũno mwene hinya, ndakwambararia mũno we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Maũndũ marĩa ngwetagĩrĩra kũigua kuma kũrĩ we nĩ njiguĩte, maũndũ marĩa ngwetagĩrĩra gũthikĩrĩria kuma kũrĩ we nĩ thengiũ. Nĩ kũreka ndĩmaigue Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na matũ ma kĩroho. Nĩ kũreka ndĩmone Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na maitho ma kĩroho. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhoti waku. Nĩ thengiũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ kĩgongona kĩrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jesu we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, tũthaithanĩrĩre tu kũrĩ Jehova Jire mũthenya na ũtukũ. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũthomithia na gũtũruta maũndũ marĩa tũbatarĩte nĩ kũmenya. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩcio Ũtatũ Mũtheru. Ngĩambĩrĩria ũrutani witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia Mwathani, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Arogocwo mũno. Reke tũkuhĩrĩrie mic na njoke ndĩkĩmwĩre mwĩ karibu sana wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani, na mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai, nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mwega nĩ tondũ ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai nĩ mwega nĩ tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Ayubu, Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ, na Ngai nĩ aguũragia maũndũ marĩa mahithe me hitho-inĩ, na Ngai maũndũ marĩa aguũragia aguũragĩria andũ arĩa endete. Ngai ndahithaga andũ ake ndundu, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciragia ũhoro wa ũhinga na nguonaga ũhoro wa ũhinga. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũhinga nĩ ũkũnina andũ. Ũhinga nĩ ũkũnina andũ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ egũgũteithia tũtigakorwo tũrĩ irathi-inĩ cia ũhinga, tondũ nĩ ta kĩrathi. Ngai nĩ egũtũhotanĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, twehere ũhoro-inĩ wa ũhinga. Ngai ekwaragia ũhoro wa itanda cianyu gũkorwo na ũhinga, na ũhinga ũrĩa wĩkuo itanda-inĩ cianyu na itanda-inĩ citũ nĩ roho wa gĩkuũ. Nĩ roho wa gĩkuũ nĩguo mũrabangĩrwo. Menyerera mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ ngũheaga ũndũ ũrĩa wĩho na ũndũ ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũtegũkinya. Menya nĩ kũrĩ andũ maragũthugundĩra ũru na andũ maratũthugundĩra ũru itanda-inĩ nĩgetha makũnine. Bwana asifiwe sana. Ĩ yaku reke ĩkorwo arĩ, no ndũgatuĩke mũndũ wa gũthiaga ũgĩcokaga na thutha. Ndũkarware mũrimũ wa kĩbaba, tondũ Ngai nĩ akũhonetie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hoera itanda cianyu mũno na mũcitigithũkanie na ikuũ iria ciathĩrĩirio kuo. Nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro ũtangĩtaũkĩka wega, no rĩrĩa woimĩra nĩguo tũtaũkagwo. Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ nĩ tũtegeirwo itanda-inĩ. Roho wa ũhinga ũtũtegeire itanda-inĩ. Roho wa wara ũtũtegeire itanda-inĩ. Bwana asifiwe sana. Roho wa ũgo na ũragũri ũtũtegeire itanda-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na ti gĩtanda ũtoĩ, nĩ gĩtanda ũĩ. Kũngĩkorwo Ngai nĩ akũrutĩte gĩtanda-inĩ gĩkĩ, ndũgecokie, tondũ nĩ wetereirwo kũu na roho wa wara, nĩ wetereirwo kũu na roho wa ũhinga, na nĩ wetereirwo kũu na roho wa kĩũrago, wa gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho, na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndaraga metha hatarĩ arĩi. Ndaraga metha hatarĩ arĩi. Mũtigecokie itanda-inĩ iria mũrutĩtwo nĩ Ngai. Rungu wa mattress kwĩ nyoka nene, kwĩ roho wa ũhinga, kwĩ roho wa ũgo na ũragũri, kwĩ roho wa gĩkuũ. Nĩ ngwaria njuge ũguo. Mwĩmenyererei inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũgereire ruo-inĩ rwa mũthemba fulani, mũtigecokie ruo-inĩ ona rũrĩkũ. Nĩ Jehova ũnyitithanagia na nowe ũngĩhota kuohorithania. Nĩ Jehova ũmenyagĩrĩra na nĩ Jehova wĩkĩraga hinya. Ngai nĩ andeithie na Ngai agũteithie na njigue onawe gĩthirĩ ũigue na ũnyite na wĩikie kĩratũ-inĩ gĩkĩ na gĩkũiganĩre na ũkĩohe wega, tondũ kwĩna gĩkuũ itanda-inĩ cianyu, kwĩna mũthiro itanda-inĩ cianyu, kwĩna roho wa wara, roho ũrageria gũgweteta na maheni. Bwana asifiwe sana. Na roho ũrageria gũgũkuhĩrĩria mũno, no nĩ kuohorwo wohorirwo nĩ Ngai, nĩ kũrutwo warutirwo hau nĩ Ngai. Ũguo menyerera mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na Ngai arohithũria hitho ciothe nginya iria mũtareciria nĩ hithe nĩ tondũ wanyu. Ngai ahithũrie hitho ici ciothe tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51 harĩa raini ya 35 na nĩ tũgũthoma, no nĩ ndamũthaitha mũno ariũ na arĩ ithe witũ, menyerera gĩtanda gĩaku gĩtikaihũrwo nĩ ũhinga, menyerera gĩtikaihũrwo nĩ wara, menyerera gĩtikaihũrwo nĩ ũgo na ũragũri, menyerera ndũgakuĩre gĩtanda-inĩ kĩrĩa gĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtegeirwo mĩtego mĩingĩ gĩtanda-inĩ kĩu, nĩ ũtegeirwo gĩkuũ gĩtanda-inĩ kĩu, na nĩ ũtegeirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati, tondũ Ngai akũguũrĩirie ũkerigwo na ũkaga kwĩmenya. Wĩmenye na wĩtaũkwo, ndĩmenye na ndĩtaũkwo, na njiganwo nĩ wega no tugi wa Ngai ũrĩa we, itegwĩtigĩra na itekũmaka. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ ekũigua na nĩ ekũnyita. Nĩ njetagĩrĩra Ngai akaria rĩa mbere na Ngai akaria rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ. No ngĩigua ngĩkwĩra ũndũ mũmenyerere, mũkamenyerera mũno, tondũ ndihũhũtaga na ndikahũhũta wĩra-inĩ ũyũ, na ndikamũikia irima andũ a Ngai, ndigũikia kanitha wa Ngai irima, na ndigũtongoria wĩra ũyũ wa Ngai na ũhinga, ndikũruta wĩra ũyũ wa Ngai na ũhinga, nĩ ngũũruta ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai atuĩka mũndeithia na ahotithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Hey, twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na ndĩ thĩinĩ wa raini ya 35 na nĩ ũĩ nĩ tũthomete wega ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia, no ta reke ngũririkanie raini ya 34. Nebukadinesaru mũthamaki wa Babuloni nĩ ta kũmeria atũmeretie, agatũhehenja, agatũtiga ta kĩnyũngũ gĩtheri gĩtarĩ kĩndũ thĩinĩ. Nĩ kũmerũkia atũmerũkĩtie o ta ndamathia, nayo nda yake akamĩiyũria indo citũ iria irĩ mũrĩo, agacoka agatũikia nja. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na Sara nĩ athondekaga wega mũno ũhoro wa TikTok, ũguo nĩ ekũmenya ũrĩa egwĩka. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nebukadinesaru mũthamaki wa Babuloni nĩ ta kũmeria atũmeretie, agatũhehenja, agatũtiga ta kĩnyũngũ gĩtheri gĩtarĩ kĩndũ thĩinĩ. Nĩ kũmerũkia atũmerũkĩtie o ta ndamathia, nayo nda yake akamĩiyũria indo citũ iria irĩ mũrĩo, agacoka agatũikia nja. Ugai ameni. Nĩ ngũgũthomera rĩngĩ nĩgetha ũnyite, na kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa rũcinĩ rũrũ kana kĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Jeremia 51 laini ya 34. Nebukadinesaru mũthamaki wa Babuloni nĩ ta kũmeria atũmeretie, agatũhehenja, agatũtiga ta kĩnyũngũ gĩtheri gĩtarĩ kĩndũ thĩinĩ. Ugai ameni andũ a Ngai. Nĩ kũmerũkia atũmerũkĩtie o ta ndamathia, nayo nda yake akamĩiyũria indo citũ iria irĩ mũrĩo, agacoka agatũikia nja. Agacoka agatũikia nja. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nebukadinesaru mũthamaki wa Babuloni nĩ ta kũmeria atũmeretie, agatũhehenja, agatũtiga ta kĩnyũngũ gĩtheri gĩtarĩ kĩndũ thĩinĩ. Nĩ kũmerũkia atũmerũkĩtie o ta ndamathia, nayo nda yake akamĩiyũria indo citũ iria irĩ mũrĩo, agacoka agatũikia nja. Ũguo nĩguo mũthamaki wa Babuloni ekĩte. Nĩ kũmeria tũmeretie, agatũhehenja mũno, agatũhehenja, agatũtiga ta kĩnyũngũ gĩtheri kĩonoretio gĩtheri. Nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ makorete gĩtheri kĩa nyũngũ, tiga rĩu kĩa rĩu kĩrugagwo na thaburia na gĩkarugwo na ngasi, na nĩ mwatigagwo mũciĩ nĩgetha mwakĩrĩrie gĩtheri. Ta niĩ ndendete mũno gwakĩrĩria gĩtheri tondũ ndambanagĩrĩria nakĩo o gĩatherũka, no nĩ nyonaga ti kwenda nĩ ng'aragu ĩrĩa yarĩ kuo. Andũ aingĩ marĩ ahũtu, na nyũngũ ĩngĩathirire gĩtheri, ona rĩngĩ woimaga thukuru ũtekwenda kũmenya kana nĩ kũruge, ũgathiĩ ũthiĩte nyũngũ-inĩ kũrũthĩrĩria kana he kĩndũ, ũgagĩkora hatirĩ gĩtheri. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũinamanio tũinamanĩtio ta kĩnyũngũ gĩkĩ gĩtheri gĩtarĩ kĩndũ thĩinĩ. Nĩ kũmerũkia atũmerũkĩtie o ta ndamathia, nayo nda yake akamĩiyũria indo citũ iria irĩ mũrĩo, agacoka agatũikia na nja. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega inyuĩ ariũ na aarĩ a ithe witũ. Atĩ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni nĩ ta kũmeria atũmeretie, agatũhehenja, agatũtiga ta kĩnyũngũ gĩtheri gĩtarĩ kĩndũ thĩinĩ. Nĩ kũmerũkia atũmerũkĩtie o ta ndamathia, nayo nda yake akamĩiyũria indo citũ iria irĩ mũrĩo, agacoka agatũikia na nja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twandĩkĩrwo nĩ Lucy na Gĩthũngũ, na nĩ wega. Ngai akũrathime. Nĩ thĩinĩ wa Jeremia 51 verse 34. Kĩu kiugo nĩ gĩtaũrĩte nĩ kĩa Ngai mũnene. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 35. Andũ arĩa matũũraga Sayuni makoiga atĩrĩ, maũndũ ma ũhinya marĩa njĩkĩtwo niĩ mwene ona andũ akwa-rĩ, marocokerera Babuloni. Kururĩra hau. Ona ningĩ arĩa matũũraga Jerusalemu moige atĩrĩ, thakame yakwa ĩrĩa ĩitĩkĩte ĩrocokerera andũ arĩa matũũraga Kalidei. Kururĩra hau. Laini ya 36. Tondũ ũcio Jehova ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩngũkũrũĩrĩra ngũrĩhĩrie. Kururĩra hau. Na nĩngahũithia iria rĩarĩo, nakĩo gĩthima kĩarĩo ndĩkĩhũithie. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Jehova ekũruta. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Narĩo Babuloni rĩgatuĩka hĩba cia mahuti, oro ũguo rĩtuĩkĩte ũtũũro wa mbwe. Ona ũndũ wa kũmakania na ũndũ wa kugagwo hĩ hi, na gũtigwo gũtarĩ andũ magũtũũrĩte. Ĩra tũthome nginya 44. Makararamanĩra ta nyanake cia mĩrũthi, na marume ta njaũ cia mĩrũthi. Hĩndĩ ĩrĩa magakorwo macinĩtwo nĩ thuti-rĩ, nĩguo ngamarugithĩria iruga. Bwana asifiwe sana. Na ndũme marĩo nĩ njohi makene, na makome toro wa gũtũũra ũkometwo. Toro wa gũtũũra ũkometwo nĩ ũrĩkũ? Na maticoke gũũkĩra. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Bwana asifiwe sana. Ngamaikũrũkia ta tũgondu tũgĩthiĩ gũthĩnjwo, ona ta ndũrũme irĩ hamwe na thenge. Ĩndĩ mũĩ ndũrũme irĩ hamwe na thenge itingĩranaga. Haya. Hĩ, kaĩ Cecaka nĩrĩgwatĩirwo-ĩ. Kaĩ itũũra rĩrĩa igoce nĩ thĩ yothe nĩikorerere nĩ kĩguũ-ĩ. Nĩikorerere na kĩguũ-ĩ. Hĩ, kaĩ Babuloni nĩrĩtigĩtwo thĩinĩ wa ndũrĩrĩ rĩkirĩte ihoru-ĩ. Bwana asifiwe sana. Babuloni nĩrĩhube nĩ iria, na rĩgakorererwo nĩ ndihũ cia maĩ. 43. Matũũra marĩo nĩmakirĩte ihoru, rĩgatuĩka o werũ mũtheri, na bũrũri wĩ rũng'ũrĩ ũrĩa ũtarĩ mũndũ ũngĩũtũũra, ona kana mũrũ wa mũndũ ona ũrĩkũ aũtuĩkanĩrie. Bwana asifiwe sana. 44. Beli Ngamĩcirithĩria o kũu Babuloni. Ngwĩciria nĩ mũranyita wega. Nakĩo kĩrĩa ĩmeretie ndĩkĩrute kanua kayo. Nacio ndũrĩrĩ itigacoka kũmĩomokera. Ti-itherũ rũthingo rwa Babuloni nĩ rũkagũa o kũgũa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia. Nĩ tũgũthoma nginya raini ya 45 tũikũrũke ũguo. Nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie mũno na ũmenye ciugo iria ci haha nyingĩ ciacio nĩ tũgwetete na kanua. Nĩ tũcigwetete na meciria maitũ na ngoro citũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo kiugo kĩrĩa ndĩrathoma ndagĩka-inĩ ĩno nĩ gĩtaũrĩte wega mũno. Wakorwo nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, kiugo gĩkĩ nĩ gĩtaũrĩte wega mũno. Na kĩna hinya wakĩo, ũgĩgĩthoma ũguo ũgĩgĩthikĩrĩria kana tũgĩthoma hamwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51 nĩ maũndũ maingĩ mũno tũgwetete. Na ũririkane atĩrĩrĩ, we nĩwe wehĩtire na ngoro yaku na meciria maku ũkiuga nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Jehova o ibuku-inĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. O kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, andũ a Ngai kana nĩ mwericũkirwo na ndiũĩ, no mwĩharĩirie kũrutĩra Jehova Ngai wĩra. Githĩ mũtiatuĩkire mathanwa ma wĩra wake? Githĩ ndwatuire itua rĩa gũtuĩka beco ya ithanwa? Nĩ ũrathikĩrĩria wega mũgambo wa Ngai na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ĩ nĩ mũrĩ mwamenya ona kiugo kĩa Ngai ũgĩthomete mũno rĩngĩ nĩ kĩrĩ cama ũtegũtaũra ũndũ, tondũ nĩ gĩcinkaga wega, tondũ ũthiaga ũgĩtaũkagwo na njĩra yaku, ũgataũkwo ũgataũkwo ũgataũkwo, ũkona ona ũndũ ũcio nĩ twaũgwetete hĩndĩ ĩna, ũndũ ũcio nĩ twaũthomete ũndũ mũna. Rĩu haha naho ũgetaũrĩra kana ũgataũrĩrwo nĩ mũtũteithia Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ nĩ mũtheru na Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Roho ũyũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũtheru. Ta reke tũthome 45. No thikĩrĩrie wega tondũ ngũthoma o kahora. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ akwa, wĩtharei mume kũu thĩinĩ warĩo, mwĩhonokie mũndũ o mũndũ eherere marakara marĩa meĩ mũno ma Jehova. Mũndũ o mũndũ eherere marakara marĩa meĩ mũno ma Jehova. Nĩ twarĩtie ũhoro wa marakara ma Ngai. Ndũkĩreke kiugo gĩkĩ gĩcinki thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũhoro wĩ thĩinĩ wa raini ya 46 na nĩwe ũrerwo na nĩ niĩ ndĩrerwo. Kiugo gĩkĩ nĩ niĩ kĩrarĩria. Ta thikĩrĩria ũigue. Na mũtikareke ngoro cianyu cikare ta iringĩkĩte, ona kana mwĩtigĩre nĩ ũndũ wa ndeto cia mũhuhu iria mũkaigua bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ndeto ta icio nĩ ikaiguagwo mwaka ũmwe, na thutha-inĩ mwaka ũngĩ gũgacoka kũiguo ndeto ingĩ cia mũhuhu. Kũrĩ ndeto iriguagwo cia mũhuhu mwaka o mwaka, na gũkoneka maũndũ ma ũhinya bũrũri-inĩ, mwathani ũyũ agĩũkĩrĩra mwathani ũrĩa ũngĩ, mũthamaki ũyũ agĩũkĩrĩra mũthamaki ũrĩa ũngĩ, mwathani ũyũ agĩũkĩrĩra mwathani ũrĩa ũngĩ. Na haha no tũingĩrie ũhoro wa ngai cia mĩhianano cigĩũkĩrĩra mwathani ũrĩa wa igũrũ na igĩũkĩrĩra andũ arĩa Ngai endete. 47 Atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ macio matukũ nĩ magoka marĩa ngahĩngĩria mĩhianano mĩacũhie ya Babuloni maũndũ marĩa njirĩire kũmĩka, marĩa Jehova akahingĩria mĩhianano ya Babuloni maũndũ marĩa cirĩire kũmĩka. Ta thikĩrĩria ũigue, naguo bũrũri warĩo wothe ũconorithio, nao andũ arĩo othe moragĩtwo magwe thĩ kũu thĩinĩ warĩo. Nĩ ũrathikĩrĩria kiugo kĩu wega? Nĩ kĩragũtonya wega ũrĩa kĩagĩrĩire? Ta thikĩrĩria raini ya 46. Hĩndĩ ĩyo igũrũ ona thĩ ona arĩa othe marĩ kuo nĩ kũina makaina magĩkenerera Babuloni, nĩ gũkorwo atahani magakinya kuo mariumĩte na mwena wa gathigathini. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Bwana Yesu asifiwe sana. O ta ũrĩa Babuloni rĩatũmire andũ a Isiraeli magwe thĩ moragĩtwo-rĩ, ũguo noguo andũ a mabũrũri mothe makagwa thĩ o kũu Babuloni moragĩtwo. Andũ a Ngai nĩ tũratwarana? Ta ikara thĩ ũguo kiugo gĩkĩ gĩcinki thĩinĩ waku. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 50. We ũhonokete rũhiũ rwa njora. Atĩrĩrĩ inyuĩ mũhonokete kũũragwo na rũhiũ rwa njora, wĩtharei. Tigai kũrũgama mwĩhandĩte oro ũguo. Ririkanai Jehova mũrĩ o kũraya, na mwĩcaragie na mwĩciragie ũhoro wa Jerusalemu. Ĩ nĩũĩ gwĩthara? Gwĩthara nĩ Ngai. Gwĩthara nĩ Ngai. Na gwĩthara nĩ kwega, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na kweherera ũndũ o wothe mũũru. Na kweherera ũndũ o wothe mũũru. Gwĩthara nĩ Ngai. Na ndũkanaigue thĩna gwĩthara. Ndũkanaigue thĩna kweherera ũũru. Bwana asifiwe sana. Sara nĩ ũkũrora message ĩyo ũblock mũndũ ũcio. Gwĩthara nĩ Ngai. Andũ a Ngai a tene nĩ metharaga, nĩ mehagĩrĩra ũũru wothe, nĩ mehagĩrĩra ruo ruothe, magethara na makeherera ũgwati ũrĩa wĩ mbere. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mwĩtharei. Nĩ wega kweherera ũndũ wothe mũũru. Nĩ wega kweherera ũndũ wothe ũtaragocithia Ngai. Nĩ ũramenya no ũgwĩke ũũru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ta reke tũthiĩ na mbere. Laini ya 51. Tũrĩ aconoku nĩ kũigua ũrĩa tũmenereirio. Tũrĩ aconoku nĩ kũigua ũrĩa tũmenereirio. Tũhana ta tũrĩ ahumbe ũthiũ nĩ thoni, nĩ gũkorwo andũ a kũngĩ nĩ metonyetie handũ harĩa haamũre ha nyũmba ĩrĩa ya Jehova. Andũ nĩ gwĩtonyia metonyetie kĩgongona-inĩ na magetonyia handũ harĩa haamũre ha nyũmba ĩrĩa ya Jehova. Tũrĩ aconoku nĩ kũigua ũrĩa tũmenereirio, tũhana ta tũrĩ ahumbe ũthiũ nĩ thoni, nĩ gũkorwo andũ a kũngĩ nĩ metonyetie handũ harĩa haamũre ha nyũmba ĩrĩa ya Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Tũrĩ aconoku nĩ kũigua ũrĩa tũmenereirio, tũhana ta tũrĩ ahumbe ũthiũ nĩ thoni, nĩ gũkorwo andũ a kũngĩ nĩ metonyetie handũ harĩa haamũre ha nyũmba ĩrĩa ya Jehova. Nĩ ihinda rĩa gwĩthara, na ti gwĩthara ume kĩgongona-inĩ, nĩ gwĩthara ũrute wĩra, no wĩtigithũkanie na maũndũ mothe ma wara na maũndũ mothe ma ũhinga na maũndũ marĩa Ngai aguũrĩtie mahithĩtwo. Ndũgecokie gĩtanda-inĩ ũrutĩtwo nĩ Ngai. Ndũkagerere mũrango-inĩ ũrĩa wĩrĩtwo ndũkagerere nĩ Ngai, tondũ nĩho gĩkuũ gĩaku gĩkuma. Gĩthire na waigua, onawe ũigue. Nĩ mwaigua ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ andũ aingĩ anyu nĩ kuohorwo mohoretwo. Andũ aingĩ anyu nĩ gũthengio mathengetio harĩa matũrĩte, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane, nĩgetha ũtungata wa Ngai ũthiĩ na mbere na ũgacĩre. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ tũrĩ aconoku nĩ kũigua ũrĩa tũmenereirio, ugai ameni. Tũhana ta tũrĩ ahumbe ũthiũ nĩ thoni, nĩ gũkorwo andũ a kũngĩ nĩ metonyetie handũ harĩa haamũre ha nyũmba ĩrĩa ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Na atĩrĩrĩ, tondũ wa ũhoro ũcio, matukũ nĩ magoka marĩa ngahingĩria mĩhianano yakuo ya gwacũhio maũndũ marĩa njirĩire kũmĩka. Nakuo kũu bũrũri ũcio wothe andũ arĩa agurarie nĩ gũcaya magacaya. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa agurarie nĩ gũcaya magacaya. Na atĩrĩrĩ, tondũ wa ũhoro ũcio, matukũ nĩ magoka marĩa ngahingĩria mĩhianano yakuo ya gwacũhio maũndũ marĩa njirĩire kũmĩka. Maũndũ marĩa Ngai acirĩire gwĩka mĩhiana ahoi mĩhianano, Ngai ndacenjetie. Bwana asifiwe sana. Nakuo kũu bũrũri ũcio wothe andũ arĩa agurarie nĩ gũcaya magacaya. Ndũkanamake nĩ kũgurario ngoro, ndũkanamake nĩ kũgurario meciria. Agurarania ihinda rĩao rĩa gũcaya nĩ ikinyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Arabu na ndũkanende kũhunjia mũno ũtegũcinũrwo na ũtekwĩrwo maũndũ maingĩ, nĩ kuonania nĩ ũra compromise na thĩ. Ngai nĩ agũteithie na Ngai andeithie. We ũgurarĩtio ngoro na meciria, ihinda rĩa gũcaya kwa andũ arĩa maguraranagia nĩ ikinyu, na mũtige kũmaka. Bwana asifiwe sana. Na ndũgetigĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona angĩkorwo na audience ya thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Yagĩkorwo nĩwe wĩna audience ya thĩ yothe, ndũkamake na ndũkae gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe mwene kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti. Na Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ macetetwo aside nĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe. Na mũigue na mũnyite. Marokĩra ũtukũ na mũthenya. Angĩ matũmwo maga kũnyitũkia manjĩte thakame. Bwana asifiwe sana. Makaingĩrio kũndũ-inĩ gũtiganĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Cio wĩra ndingĩruta. Tũmaũndũ peti peti. Nĩ ũndũ kwaga wĩra wa kũruta. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 51 verse 53. Ona kũngĩtuĩka atĩ Babiloni, ona kũngĩtuĩka atĩ Babiloni rĩtũgĩrĩtie rĩgakinya o matu-inĩ. Ũthikĩrĩrie na ũnjĩre kana nĩ ũrathiĩ ũkĩonaga maũndũ maya. Ona kũngĩtuĩka atĩ Babiloni rĩtũgĩrĩtie o matu-inĩ, rĩgakinya o matu-inĩ, naguo hinya ũcio warĩo wa mĩako mĩtũgĩru ũkarigicĩrio njirigo nũmu rĩ, atahani matirĩ hingo matagathiĩ kũrĩkorerera moimĩte harĩ niĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ona kũngĩtuĩka atĩ Babiloni rĩtũgĩrĩtie rĩgakinya o matu-inĩ, to nĩ ihinda rĩa Babiloni gwĩtũgĩria. Haleluya. Naguo hinya ũcio warĩo wa mĩako mĩtũgĩru ũkarigicĩrio njirigo nũmu rĩ, atahani matirĩ hingo matagathiĩ kũrĩkorerera moimĩte harĩ niĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aroka kũhingĩria andũ mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtĩire wĩra-inĩ wake. Nĩwona matua macio tuĩte mega na marũmu. Ngai nĩ aroka gũkũhingĩria mwĩhĩtwa ũcio, no wone na maitho barigici, mũthenya barigici. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Na rekei ndĩmwĩre, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ndaria na maũndũ marĩa Ngai aguũrĩtie. Ngai witũ aromũrathima. Laini ya 54 ĩkuga atĩrĩrĩ, he mũgambo wa kĩrĩro ũraiguo umĩte Babuloni, ona mũrurumo mũnene wa ũrĩa kũraninanwo ũkaiguo umĩte bũrũri wa Akalidei. Atĩ he mũgambo wa kĩrĩro ũraiguo umĩte Babuloni, ona mũrurumo mũnene wa ũrĩa kũraninanwo ũkaiguo umĩte bũrũri wa Kalidei. He mũgambo wa kĩrĩro ũraiguo. Bwana asifiwe sana. Mũrĩro wa maithori, mũgambo wa maithori ũraiguo umĩte Babuloni. Ona no gũkũiguo mũrurumo mũnene wa ũrĩa kũraninanwo ũkaiguo umĩte bũrũri wa Kalidei. Ariũ na arĩ ithe witũ, ĩ nĩ atĩa ũngĩ mũrenda? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thĩinĩ wa raini ya 55 Nĩ ũndũ Jehova nĩwe ũratahana kũu Babuloni, o narĩo inegene rĩa mũgambo yarĩo mĩnene nĩwe ũkũrĩnina rĩthire. Ningĩ he mũrurumo ũkũiguo ta mũtharĩko, ta ĩrĩ ndihũ cia maĩ, na gũkoigĩrĩrio gũkĩanĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ waigua atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩwe ũratahana kũu Babuloni, o narĩo inegene rĩa mĩgambo yarĩo mĩnene nĩwe ũkũrĩnina. Ngai angĩenda gũkwehereria inegene nĩ egũkwehereria. Ngai angĩenda gũkwehereria mĩrurumo, Ngai nĩ egũkwehereria. No Ngai angĩenda ũmĩigue na ũmĩfeel nĩ ũkũmĩigua, nĩgetha ũmenye Jehova nĩwe Ngai. Ningĩ he mũrurumo ũkũiguo wa mĩtharĩko ta ĩrĩ ndihũ cia maĩ, na gũkoigĩrĩrio gũkĩanĩrĩrwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ mũranyitanĩra na niĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ twĩ hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue line ya 56, tondũ maũndũ maya ndĩraga gũtarĩria wega nĩkĩ? Tondũ ndĩrenda tũthome kiugo kĩa Ngai gĩkũrikĩre. Ũrona ta itaratarĩria, no mũthomere na mwarĩrie nĩ ũrakwĩra nĩ thomete, nĩ njiguĩte ũguo, nĩ ngereire hau, nĩ nyonete hau. Ta thikĩrĩria line ya 56. Nĩ gũkorwo mũtahani nĩ arĩkorereire, naguo ũguo nĩ ta kuga nĩ akorereire Babuloni, nacio njamba ciarĩo iria irĩ hinya nĩ itahĩtwo, namo mota macio makoinangwo. Nĩ gũkorwo Jehova nĩwe Mũrungu ũrĩa ũrĩhanagĩria, nake ndarĩ hingo atakarĩhanĩria o kũrĩhanĩria biũ. Nĩ tũratwarana? Githĩ to mũrakĩona maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ? Thoma raini ĩyo ya 56 ũiganĩre na wĩre Ngai nĩ thengio. Ũrenda ngũtarĩrie ũngĩ atĩa? Githĩ ti tũthome kiugo kĩa Ngai? Ngai ahingie kiugo gĩake ũrĩa eranĩire. Ta rekei ndĩmwĩre, Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Na nĩ thengio tondũ nĩ itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ngai ndarĩ ahitha ndundu. Ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩgongona kĩa Ngai, Ngai ndarĩ ahitha ndundu. Ona itakinyanĩrĩtie ithimi, Ngai ndarĩ ahitha ndundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria line ya 57. Anene arĩo nĩ ngatũma marĩo nĩ njohi, ona andũ arĩo arĩa ogĩ, na anene arĩo a mbũtũ cia ita, ona athani arĩo, ona njamba ciarĩo iria irĩ hinya, nao makome toro wa gũtũũra ũkometwo, na maticoke gũũkĩra. Ũguo nĩguo mũthamaki ekuuga, o we ũrĩa wĩtagwo Jehova mũnene wa ita. Amen. 58. Hallelujah. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ: thingo iria njariĩ cia kũu Babuloni nĩ ikang'aũranio biũ, nacio hingo ciakuo iria ndaya na igũrũ icinwo na mwaki, nao andũ akuo magakorwo marutĩte wĩra wa tũhũ, naguo wĩra ũcio ũrutĩtwo kuo nĩ ndũrĩrĩ ũtuĩke wa gũcinwo na mwaki, nacio no kũnoga ikanoga. Semeni amen. Ngai witũ arotũteithia. Ndĩrenda rũciũ tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 52 na tũmĩthome na tũmĩrĩkie. Ngai ahotithia na njĩtĩkĩria. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega mũthikĩrĩrie na mũnyite na mwĩhoke Ngai. Ta thikĩrĩria ũhoro wa Jeremia haha line ya 59. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa mũnabii Jeremia aathire Seraia mũrũ wa Neria wa Maseia hĩndĩ ĩrĩa maatwaranire na Sedekia mũthamaki wa Juda mathiĩ Babuloni mwaka wa 4 ĩrĩa akorirwo athamakĩte. Na rĩrĩ, Seraia ũcio nĩwe warĩ mũnene wa kũrora maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki. Ta thikĩrĩria. Nake Jeremia akĩandĩka maũru. Ta thikĩrĩria haraini ya 60 wega. Nake Jeremia akĩandĩka maũru mothe marĩa magakinya kũu Babuloni, o mohoro marĩa mothe mandĩkĩtwo haha makoniĩ Babuloni, agĩkĩmandĩka ibuku-inĩ. Maũru mothe marĩa twarĩtie megũkinyĩrĩra Akalidei. Ndiũĩ kana we nĩ ũmandĩkaga ngoro-inĩ ciaku na meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Jeremia nĩ andĩkire, akĩandĩka maũru mothe marĩa magakinya Babuloni, o mohoro marĩa mothe mandĩkĩtwo haha makoniĩ Babuloni, agĩkĩmandĩka ibuku-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na kwandĩka nĩ kuga nĩgetha ũkaririkanaga wega, ũkaririkanaga wega ũnabii ũrĩa ũrekereirio, ũthĩnjĩri ũrĩa ũthĩnjĩtwo, na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nake Jeremia agĩkĩra Seraia atĩrĩ, line ya 61, wakinya Babuloni rĩ, wĩkĩre kĩyo gũthoma mohoro maya mothe. Andũ a Ngai, ĩkĩrai kĩyo gũcokera maũndũ marĩa mothe twandĩkĩte. We nĩwe Seraia wa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩkĩrai kĩyo gũcokera maũndũ marĩa mothe twandĩkĩte. Macokerei ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ, twathoma ũrĩa twathoma ũkanyita na ũkarũmia na ũkandĩka ndũkae kũriganĩrwo, tondũ mahinda nĩ makunderu. Gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ mũno. Mbara ya Magidoni ĩ hakuhĩ mũno. Nĩ kũnunga ĩranunga, nĩ ta mwaki ũrethegea. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa line ya 62, ũcoke uge atĩrĩ, we Jehova nĩwe warĩtie ũhoro ũkoniĩ kũndũ gũkũ, nĩguo ũkũhorie nduma gũtikanacoke gũtũũrwo nĩ mũndũ ona kana nyamũ, no gũtũũre gũkirĩte ihoru tene na tene. Ugai ameni. Line ya 63 ĩkoiga atĩrĩrĩ, tũrĩkie na ya 64. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ warĩkia gũthoma ibuku rĩrĩ, ũcoke ũrĩoherere ihiga. Haleluya. Ũcoke ũrĩoherere ihiga, ũrĩikie rũĩ rwa Farati gatagatĩ. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ warĩkia gũthoma ibuku rĩrĩ, ũcoke ũrĩoherere ihiga, ũrĩikie rũĩ rwa Farati gatagatĩ. Line ya 64, uge atĩrĩ, ũguo nĩguo Babuloni rĩkarikĩra rĩũre biũ, na rĩtigacoka kumĩra na igũrũ nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa ngarĩrehithĩria. Nao andũ arĩo no kũnoga makanoga. Haha nĩho ũhoro wa Jeremia wakinya. Werwo wakinya hau nĩkĩ? Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke tũkaigua ũrĩa Jeremia 52 ĩroiga, tondũ na haha wĩkĩre into bracket. Nĩ tũkamenya wakinya haha nĩkĩ twanyitanĩra rũciũ na ngwendaga korwo no kũhotekeke rũciũ tũingĩre on time tũingĩre nĩngũrora schedule ĩhana ndikae kuga gũcoke gũkorwo kwĩna program ingĩ iharĩrĩirio ndirĩ ndĩracingĩria mũtwe wega na kũngĩkorwo ndarora gũkinya hwaĩ-inĩ tũgakorwo tũkĩingĩra thaa 11 ithaa rĩmwe to kwĩ hĩndĩ ya ithaa rĩmwe kwĩ hĩndĩ ya mathaa merĩ ngaingĩra thaa 10 nĩgetha tũkorwo nawe mathaa merĩ wega tũ summarize ibuku rĩrĩa Jeremia 52 wona Ngai etĩkĩria na ahotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ mũtigaikare mũrigĩtwo nĩ ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ mũtigaikare mũkĩagagaga kana mũkĩagagagio nĩ andũ. Jesu witũ etirwo mũndũ mũũru akĩigĩrĩrwo igenyo ciĩ ruo no ndagire gũtoranĩrio nĩ ithe Ngai mũtharaba-inĩ na mũgũnda-inĩ wa ũhotani ũhotani ndwagire kuonekana. Niĩ mũgũnda wa Gethsemane ndĩwĩtaga mũgũnda wa ũhotani ndĩwĩtaga mũgũnda wa ũhotani harĩa Jesu Kristo ambĩirwo ndĩhetaga rĩambĩro rĩa ũhotani. Bwana asifiwe sana. Mũtikae gũikara mũrigĩtwo nĩ ũrĩa kũhana. Ũhoro ũyũ nĩ ũteng'eranĩtio naguo mũno. Ĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũthomaga ũhoro ũyũ theory no mũtiendaga ũgerere moko-inĩ manyu practically? Nĩkĩ gĩtũmaga twende gwĩtua special gũkĩra anabii a Ngai a tene? Nĩkĩ gĩtũmaga twende gwĩtua special gũkĩra atũmwo a mwathani witũ Jesu Kristo? Bwana asifiwe sana. Tigai gwĩtua special ũhoro-inĩ ũyũ atĩ maũndũ marĩa magereirwo nĩ atũmwo maũndũ marĩa magereirwo nĩ anabii atĩ tũtiĩ magerera. Kabariganĩrwo Jeremia ũyũ atumia aya menyitire mahĩndĩ na nĩndĩmũririkanĩtie ũhoro ũcio rĩngĩ. Ithuĩ tũtirĩ gwathĩkagĩra tũrĩathĩkagĩra Ngai ya mũthamaki mũndũ wa nja Jeremia ithuĩ watuonete tũkĩhĩtũka. Atumia itũra rĩetagwo Pathirosi korathaka na mũndũ wathondeka kĩng'ang'a atumia moka na mandĩkĩtwo haha kĩanda Kenya hakuna matata. Jambo Kenya, Kenya hakuna matata. Gĩthomo gĩgĩthiĩ na mbere makamwĩra ithuĩ kũrĩ ũrĩa tũĩ ithuĩ kũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie ithuĩ tũtingĩgwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Tũinamagĩrĩra mũthamaki ũrĩa mũndũ wa nja. Ngai witũ arogũteithia. Mũtikorĩre mwaki tondũ Ngai aigĩte mwagerera mĩaki-inĩ mũtigũcinwo nĩguo no inyuĩ mũrenda kũrĩra mwaki. Mũtikorĩre njũĩ gereraĩ njũĩ-inĩ icio itikũmũrindania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rwĩna hinya mũno ũtungata-inĩ wanyu na rwĩna hinya mũno ũtungata-inĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru nĩ kũrĩ andũ matarakoma na Caitani ndakwĩrire nowe ũtathiaga ribu. Ngai witũ nĩ ahurũkire. Thikũ ya mũgwanja Ngai witũ nĩ ahurũkire. No Caitani ndathiaga leave, ona ndarĩ off. Onawe ndũkarute wĩra ta Caitani, thiaga off, ũkahurũka, ũkameditate kiugo kĩa Ngai, na ũkarikĩra ũhoro-inĩ wa kwandĩka mbara ciothe iria ũgereire thĩinĩ wacio, toguo Jeremia ekire. Toguo Jeremia ekire. Ndakwĩra Caitani nowe ũtathiaga rũtha, nowe ũtathiaga ofu, nowe ũtathiaga leave, arutaga wĩra ũtukũ na mũthenya na ndarĩhagwo overtime. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie tondũ ndaregũmĩra maũndũ nĩ ahũmũkaga. Onawe hũmũkaga mũndũ wa Ngai, na ndũkae kũmakio nĩ ũndũ. Ũkameditate tu ũhoro wa ũmbi wa Ngai, ũkoya kĩandĩki ũkandĩka ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Jeremia akĩandĩkĩra Seraia mũrũ wa Neria wa Maseia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na akĩmwatha akĩmwĩra atĩ wakinya Babuloni rĩ, wĩkĩre kĩo gũthoma mohoro maya mothe. Mũndũ athomaga ahurũkĩte wega. Akĩmwĩra mũndũ wa Ngai, wĩkĩre kĩo gũthoma mohoro maya mothe. Ĩkĩra kĩo gũthoma mohoro maya mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei tweherie ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Rekei twehererie roho wa ũhinga nĩ ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Rekei twehererio roho wa maũndũ marĩa moru. No rĩrĩa mũgwĩkĩra kĩo gũcoka na thutha maũndũ marĩa mothe tũthomete na marĩa mwandĩkĩte, nĩ ũkũgĩa na hinya mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nyũmba ya Ngai nĩ njake ĩkarĩka. Wĩra wathirĩire mũtharaba igũrũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Wĩra wa Ngai nĩ warutĩkĩire mũtharaba-inĩ. Na Jesu mũthamaki wa thamaki akiuga wĩra nĩ warĩka. Atĩ nake Jeremia agĩkĩra Seraia atĩrĩ, wakinya Babuloni rĩ, wĩkĩre kĩo gũthoma mohoro maya mothe. Marũa maya ndakwandĩkĩra Seraia, wakinya Babuloni wĩkĩre kĩo kũmathoma, nĩgetha ũririkane na ũnyite. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ mũgwĩkĩra kĩo ariũ na arĩ Ithe witũ wĩra-inĩ ũyũ. Kĩo kĩanyu gĩtikoragwo nĩ mũndũ. Kĩo gĩaku ndũkareke kĩũnũhwo nĩ mũndũ. Menyerera kũgũa kĩgeranio kĩa Ngai, kĩa matũ na kĩa maitho na gĩa kwaria na gĩa kanua. Menyerera kũgũa kĩgeranio kĩa Ngai, kĩa matũ, kĩa maitho na kĩa rũrĩmĩ. Tondũ maitho nĩ mekuona, matũ nĩ mekũigua, rũrĩmĩ nĩ rũkwaria. Menyerera ndũkae kũgũa kĩgeranio kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Menyerera ndũkae kũgũa kĩgeranio kĩa mũthamaki wa thamaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tareke ngũcokerera-inĩ ya 63. Atĩ na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ warĩkia gũthoma ibuku rĩrĩ, ũcoke ũrĩoherere ihiga, ũrĩikie rũĩ rwa Farati gatagatĩ, uge atĩrĩ, ũguo noguo Babuloni rĩkarikĩra rĩũre biũ, na rĩtigacoka kumĩra na igũrũ nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa ngarĩrehithĩria. Nao andũ arĩo No kũnoga makanoga. Haha nĩho ũhoro wa Jeremia wakinya. Ngai nĩ atũteithie. Ithuĩ nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kuga ũrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arenda. No ibuku rĩa Jeremia tu tũthomete na tũkaigua ũhoro wake harĩa wakinyire. He mabuku mangĩ maingĩ mũno tũtigĩtie mena ũrutani na mena ũhotani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mena ũrutani na mena ũhotani wa Ngai. Nĩ tũkũmathoma. Ngai nĩ amwendete. Inyuĩ mwamũrĩtwo Ngai nĩ amwendete. Inyuĩ mũthurĩtwo Ngai nĩ amwendete. Ikaragai mũgĩcokagĩra maũndũ mamwe ma marĩa ndĩmwĩrĩte. Na Ngai nĩ ekũmũteithia mũno, na Ngai nĩ ekũmũrũĩrĩra mũno. Hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na mũhunjanĩrie ũhoro ũyũ na ndũkae gũkoma. Mwĩrane ũhoro ũyũ na mũtikae gũthiĩ toro. Nĩ ndakora nyandĩkĩirwo message nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũtukũ ibuku rĩa Ezekiel 22. Na nĩ menyaga ibuku rĩngĩkomentwo mũno nĩ andũ aingĩ ti gũkena niĩ ngenaga, ariũ na airĩtu aitũ ti gũkena ngenaga, no rĩngĩkomentwo nĩ andũ akwa ana atano nĩngorwo ngĩmenya aya me mahoya-inĩ. No kĩrĩndĩ, ibuku rĩu wathoma rĩ nĩ rĩrĩkũ? Ũkarigwo kawe wathikĩrĩria rĩrĩkũ? Atĩ waiga nĩ Ezekiel cigana? Hĩ. Ciũria nyingĩ cia haha Pumwani. Wĩna mahu maigana? Ũthĩnjĩtwo maita maigana? Ti kwenda ciũria cia Pumwani. Staki ujinga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aromũteithia na Ngai aromũhe hinya na Ngai aromũhe thayũ. Kei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Tũtitungataga tondũ tũrĩ athingu. Tũtiaragia kiugo gĩaku tondũ tũrĩ agĩrĩru. Tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie, gũtirĩ mũndũ ũngĩaria kiugo gĩaku. Nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Jehova, tũhe kĩririkano kĩa maũndũ marĩa mothe ũtũthomithĩtie. Na tondũ ũhoro wa Jeremia nĩ wakinya hau, Jeremia 51, tũkĩrĩkĩrĩria Jeremia 52. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wonanĩtie ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũkũingĩra. Na ti rĩhũthũ, ti rĩhũthũ, ti rĩhũthũ. No mbara itiĩthira na itiĩcenjia. Nĩ gũka ciũkaga na design ĩngĩ. Nĩ twĩharĩrĩirie na tũtikũgwa kĩgeranio kĩa matũ maitũ. Tũtikũgwa kĩgeranio kĩa maitho maitũ. Na tũtikũgwa kĩgeranio kĩa rũrĩmĩ rwitũ. Tũtikwĩrũĩrĩra na microphone. Nĩwe ũgũthamaka tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Marĩithie tu Ngai no matungate. Teithia matikagwe kĩgeranio kĩa matũ na kĩa maitho na kĩa rũrĩmĩ. Tũteithie Ngai. Tutikae kũgwa kĩgeranio kĩa wĩra waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku na ũhoti-inĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa andũ aya marutaga, wĩra wa moko mao, biacara ciao, wĩra wa moko mao. Makiumagara na makĩhũndũka, ĩtĩkĩra kũmagitĩra. Ngai hitha mũno ũtungata-inĩ ũyũ na ũhe ũũgĩ mũingĩ mũno. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩkũigua ndũmĩrĩri yaku na ndigũ compromise nayo. Nĩ ndĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Niĩ nĩwe nyendete Ngai na nĩ ngũrũĩrĩra muoyo ũyũ na kũũthingata. Ti kũrĩa na kũnyua kũratũma njarahũke rũcinĩ, ti kwĩhumba kũratũma njũkĩre tene, nĩ kiugo gĩaku na gũkwenda Baba. Nawe ngitĩra na ũhotanĩre, na ũhotanĩre kĩgongona gĩkĩ. Ngai na ũndigithũkanie na ikuũ ciothe irabangwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio nĩ oragani. Ndigithũkania nginya na andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe arĩa marĩ ruo na ũiru na wĩra waku, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ matua nduĩte ma gũgũkenia, nĩ matua nduĩte. Ayubu ndoimire wega-inĩ waku nĩ mũka gũkua, ona ndathikĩrĩirie mũgambo wa mũka. Ndoimire kiugo-inĩ gĩaku nĩ ciana gũthira. Arũgamirie Ayubu akiuga wĩtĩkio kando na maũndũ ma kĩmũciĩ kando. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũrĩra na Ngai ũrĩa ngũtungata. Gũtiramakania arata mekuga atĩa. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Na ndĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha. Hotanĩra na ũnyite guoko ũrĩ we. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, no manyite guoko arĩ we. Tũtongorie Mwathani mũrĩithi mwega, no tũhotanĩre kũrĩ wara wothe wa ũici, wa maheni, wa ũhinga, wa ũmaraya na ũtharia. Tũreganĩte na roho ũyũ wothe wa wara. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ njũĩ no tũkuonana mathaa macio mangĩ ma hwaĩ-inĩ, na no tũgakĩonana Sunday thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ twĩna gĩathĩ kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na tũgĩcinĩra Jehova Ngai ũbumba gĩtina-inĩ gĩa kĩrathimo gitũ. Hallelujah. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Bishop John Igithiri wa kanitha munene wa Theophilus Church ni aragwitira igongona ria ubumba kanitha-ini munene wa Theophilus Church Njatha-ini. Aria marirutaga magongona itoi nio marithiraga. Jehova ndetia gitio kigongona-ini giki. Ũthĩnjĩri ũtĩĩwo na ũtĩĩwo na ũtĩĩwo ta ũrĩa ũtĩĩtwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu ũyũ nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra mahoya, ũtheru na gũkorwo hamwe na Ngai. Ndirĩ ndekĩra rũirigo no nĩ ndekĩra, ndirĩ ndekĩra mwaka wa igongona no nĩ ndekĩra. Ona arĩa marĩ mabũrũri ma na nja tũrĩ ngwatanĩro nao, ndanyitithania igongona rĩrĩ Ngai. Arĩa marĩ TV-inĩ Mũrata wa Ngai TV, ona arĩa marĩ Theophilus TV, ona arĩa marĩ online, othe nao nĩ ndamekĩrĩra mĩhaka. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ gũkorwo mũtararĩko wayo ũtwaraga mahoya igũrũ nake Ngai agatuĩka wa gũcokia mahoya maitũ. Nĩ watuthũka wa mwena wa ũthĩnjĩri, nĩ watuthũka ũguo ũthĩnjĩri ndũrĩ na thĩna. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rĩrĩ nĩ igongona rĩa gũcina ũbumba na nĩ warĩamũkĩra. Reke rĩgũkinyĩrĩre igũrũ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na mũtararĩko mwega. Rĩhĩtũke igũrũ rĩa mbere na rĩa kerĩ, rĩgũkinyĩrĩre igũrũ rĩa gatatũ. Nĩherete mehia ma athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana iria ũhete. Ngahera mawĩhia na mawaganu mao nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ngarũgama ũrĩithi-inĩ na ũthĩnjĩri ngĩkwĩrwo maiguĩrĩre tha. Nĩ thengiũ Ngai, ũguo noguo mekũruragia wĩra-inĩ waku. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene. Ririkane kĩgongona, Ngai onaguo akĩrakara, kĩmatiga. Theophilus TV, Mũrata